Kuhingũrwo gwa tabarĩra ĩno ya maĩ kuhete aikari a icagi Nyamwena wa Tana ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Taita Taveta gĩkeno, no arĩa akenu makĩria nĩ atumia. Aikari maugĩte atumia aingĩ nĩ matũngagio bara ya mwĩrĩ nĩ athuri ao nĩ ũndũ wa gwĩkũĩrwo kuma nja wa kĩhiko rĩrĩa mahũthĩra mathaa maingĩ mangĩgacoka mũciĩ makiuma gwetha maĩ. Wakienda mtoni kurudi, wanawake hupigwa na wabwana zao kwa ajili ya kwa nini umekwenda wapi mpaka saa hii? Kuja nyumbani aliponikosa akaanza kunifuatia mahali nimetoka. Kwa nini nimekuja tangu saa hiyo mimi sijakuona nyumbani? Na ulikuwa wapi? Hebu niambie mahali ulikuwa. Mimi nilikuwa na mtungi ninabeba kwa akachukua huo mtungi akanipiga nao ikiwa na maji. Sasa nikaanguka huko. Ni wakati nimeanguka akaanza kunipiga sababu ya hayo maji. Atumia aya maugĩte mahinda marĩa marahũthagĩra mangĩkona maĩ matiramahotithagia kũruta mawĩra mangĩ marĩa mũtumia akoragwo ehokeirwo mũciĩ. Nikikuja kama asubuhi kama saa 1 za asubuhi ninapanga foleni paka unajua kama pale saa 2 saa 3 ndio napata. Sasa inabidi mimi hata nikichoka nikitafuta chakula, lakini lazima nichukue motorbike nikuje hapa nipige maji ama niende mtoni ikiwa hapa watu wamefurika, kwa sababu maji ni ile ya kupiga na handle. Arĩa matarahotaga gũthiĩ gĩthima-inĩ marehokaga maĩ ma rũĩ rwa Tana rũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ aikari kuona rũrĩ na nyamũ cia mĩthemba ngũrani. Natoka huko juu naenda mtoni. Mtoto ngapi nachukua mamba, mtoto 5 nachukua mamba. Tabarĩra ĩno ya maĩ ĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kuma bũrũri wa Germany. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.